Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũcemanĩtie gũkũ igũrũ rĩa kũhanda mĩtĩ ta branch nĩ tũkoretwo tũkĩ give back to the society na kũhanda mĩtĩ. Kwoguo mũthenya wa ũmũthĩ twĩrĩgĩrĩire kũhanda mĩtĩ makĩria ma 10,000 na nĩkĩo twĩtĩte arĩa tũnyitanagĩra nao. Twĩna amwe a ciana citũ cia Wings to Fly, twĩna customers, twĩna stakeholders a mĩthemba mĩingĩ, twĩna o arĩa tũnyitanĩire nĩkĩo tũ make sure programu ĩno nĩ yatuĩka progress, tondũ nĩ tũĩ tũngĩmenyerera environment itũ ona rũciaro rũrĩa rũgũka rwa rũciũ nĩ rũgakorwo rwĩ kũndũ kwega, itũra rĩna mbura mangĩhota gũkorwo makĩhũthĩra mĩtĩ ĩrĩa tũgũkorwo twahanda. O branch o branch nĩ yoyaga ikinya o mwaka ĩkahanda mĩtĩ ĩrĩa yothe ĩngĩhota gũkorwo ĩkĩhanda, na o minimum itũ mwaka ũyũ ta branch tũrenda kũhanda mĩtĩ 10,000. Mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ Equity nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na nĩgetha tũthondeke cukuru witũ ũtuĩke mwagĩrĩru. Mĩtĩ ĩno tũrahanda nĩ tondũ nĩ tũkoretwo na riũa rĩingĩ mũno rĩa twĩ kĩbaro, wa kerĩ gũkoretwo na rũhuho rũingĩ, kwoguo rũhuho rũu nĩ rũtũmaga tũkaremwo nĩ gũthoma wega. Na rĩrĩa tũrahanda mĩtĩ ĩno nĩ tũrerĩgĩrĩra atĩ rĩrĩa tũrĩkoragwo tũgĩthaka kĩbaro-inĩ gĩkĩ tũrĩkoragwo na kĩruru kĩega, tũtikahĩaga nĩ riũa. Wa kerĩ, twahanda mĩtĩ ĩno nĩ tũrĩonaga umithio kumanagia na kwĩ mĩtĩ nĩ tondũ nĩ ĩrigagĩrĩria rũhuho, na makĩria mbura ĩkaura nyingĩ tũgatuĩka andũ a kũgetha wega. Mũndũ wothe no nyende etĩkĩre na nĩgetha rĩciria rĩa thirikari rĩa kũhanda 10% ya mĩtĩ ya forest rĩhote gũkinyanĩra. Kwoguo nĩkĩo ndĩrehoya o mũndũ wothe togwo Equity Bank ĩrehete rĩciria rĩrĩ, metĩkĩre kũnyitĩrĩra bũrũri, mũndũ etĩkĩre kũnyitĩrĩra neighbor, mũndũ etĩkĩre kũnyitĩrĩra ũcio ũngĩ hakuhĩ nake, na nĩgetha tũgĩe na bata wa kũhanda mĩtĩ. Na mĩtĩ ĩno twamĩhanda ĩgũkorwo ĩna umithio mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ.